We want to talk to the national government where hii prayers za hii weekend, the national prayer day should be a very serious prayer, na isikuwe hii mambo ya kwenda safari park na oh, kuna chai kuna nini. We really need to pray as a country. As a matter of fact, hii social distancing do not even allow people to meet somewhere and pray. The Bible says that just because of 10 people, I will not destroy your nation. So we need righteous men and women to go out there na waombe to pray for this country. We are not only praying for corona alone, we are praying for a lot of things. The locust, we are praying for hunger, we are praying for our politics, we're praying for everything. So go out there and pray, and let's take this country back to the Lord. Kuma gwa kameme kayo ka muingi tukenda gutuma ndumiriri ino ati muthenya wa Saturday uri maho muthenya wa mahoya uria president witu wa bururi arutite. Tukwihoya atongoria aitu na andu aria matururaga makanitha na atungatiri twamuthaitha reke muthenya uyu ukorwo uri wa mahoya. Uyu ti muthenya wa kuria, tutikienda kuona metha cigiriirwo iciko, tutikienda kuona metha cigiriirwo thani na migate na soda. Uyu ni muthenya wa mahoya. Atongoria aitu muige differences cianyu kando, muige mathina manyu kando, tuthie tukarongorie mwathani nigetha iguire bururi uyu witu tha. Rekei tuhoe. Mwathani, ni tuoka mbere yaku rucini rwa umuthi na miaraho ya umuthi, tugucokeria ngatho ni tondu wa wega waku na utugi waku. Ni wendete bururi wa Kenya, ni wendete a Kenya, ni wendete atongoria aitu, na riu ni hakinyite mwathani ihinda uria maandiko maugaga ati andu akwa mangikenyihia moke mbere yaku mahoe menyihie na makurongorie na mamathe ũthiũ waku, nĩ ũkamahonia na ũmahonerie bũrũri wao. Nĩ twakũne bũrũri ũyũ witũ mwathani, angĩkorwo nĩ kwĩhia twĩhĩtie mwathani, nĩ twakũhoya ũtũrekere maũndũ marĩa twĩkĩte mwathani magakũrakaria, ũgahũgũra ũthiũ waku nĩgetha tũkorwo nĩ maũndũ marĩa matũkorete, mĩrimũ na maũndũ marĩa mangĩ mwathani. Nĩ twagũthaitha Ngai ũtuohere mũrimũ wa coronavirus mwathani. Nĩ twahoya ndũkaninũkia a Kenya, tigia bũrũri ũyũ Ngai ũtigwo ũrĩ matigari maku thĩinĩ wa thĩ. Nĩ twaneana atongoria aitũ na kũndũ guothe nyũmba ya mũmbi ĩrĩ mwathani, ũrotũgitĩra tũhumbĩre. Nĩ tũgũgũthaitha atĩ mwathani ũtũigue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na twetĩkia, amen. Ladies and guys, it will be well, it shall be well. Now, even as we pray and as we do everything, as countries, let's follow what the government is saying. Sanitize, sanitize, sanitize. It shall be well, and all this will come to pass. Will come to pass. Amen. Tuna sanitize hapa. Tuna sanitize pale hapa. Keep distance and sanitize. Tuna sanitize tu. Hiyo ndio kitu ya Mungu. Hiyo ni kitu ya maana. Tuko sawa. Kitu serious kama hiyo. My friend, you know, sanitize. Sanitize.